Gatho cia mwanya Karithi ni ribotio njithiranu tukihokia ati ni tukwanjiriria gukua andu atwarithia a nduthi ta andu o aria angi me biacara-ini ciao na nigetha tukimahuthirie muturire makiruta wira wao tugikinyiria hau riu tukiuma ng'ano-ini cia nduthi tukuingira thiini wa tabarira ya taukirwo na umuthi turamurika umithio wa kigomano kiria kirari guku bururi-ini muthenya wa Jumatatu kuma muthenya wa Kiumia atongoria magigikinya guku bururi-ini ikinyagia muthenya wa Jumatatu na Jumaine irari thiko guku Nairobi gutarathiikaga wega ni undu wa muhatikano wa gukorwo na president makiria 30 agitaru kia Africa hamwe na president wa bururi wa Faraja okite guku Nairobi kugomithania mabũrũri ma Africa thiini wa kigomano kiretagwo Africa Forward kigomano gia kurehe Africa hamwe maranirie na bururi wa Faraja iguru rigie maundu megie uthii wa nambere riu reke tumurike umithio wa kigomano giki. Kigomano giki gikirika kiratwikire ati bururi wa kana mabũrũri ma Africa gitaru kia Africa na Faraja maraiguithanirie ati tugie na uigithia wa ciringi trilioni 3.5 thiini wa gitaru kia Africa na hari mbeca ici trilioni 2.1 cikuma kuri aigithia a bururi wa Faraja wabe unyite kuma kuri aigithia ni tugukorwo tugikinya haha ngwire aigithia cio mokite na njire hana atia na kana hihi hena umithio kana ni mabũrũri ma Faraja kana makambuni ma bururi wa Faraja marethagirwo gwa kuigithia na kuragituika ati mbeca icio ingi citigarite nigetha cigana ici trilioni 1.4 cikuma kuri arata a Africa tugithie na mbere ni kurari na ngirimiti nyingi irekaniriirwo ni bururi wa Faraja na Africa no ni kuri na ngirimiti irekaniriirwo ni Kenya na bururi wa Faraja na icio ciekaniriirwo muthenya wa Kiumia na hari ngirimiti imwe ni ati kabuni ya CMC ino ni ya kuma kuria bururi wa Faraja ni yaheirwo kana ni mandikanire President William Ruto wa Kenya na Emmanuel Macron wa kuria Faraja makiandikanira ati kabuni ya CMC ni kuheo ciringi bilioni 106 igithie thiini wa Kenya na ikweruhia gicukiro kia America uria Mombasa guteithia kuhuthia mihango ya gicukiro kiu o hamwe na gutura mieke ya mawira thiini wa gicukiro kiu no macokire ngirimiti-ini ingi makiandikanira uhoro wigie gucokereria kwa ukui wa mugithi guku Nairobi makiria kuma Nairobi guthie matura ma Gikuyu guthie Riruta kuma Nairobi guthie Embakasi kuma Nairobi guthie Syokimau na kuma Nairobi guthie mwena wa Ruiru no kiuria kiria andu aingi mareyuria haha ni riri ngirimiti ino ri ya kweruhia ukui wa mugithi no yandikanirwo hindi ria President Emmanuel Macron acerete guku mwaka wa 2019 magikanirira ngirimiti o ino na president wa kana Uhuru Kenyatta gwathire atia ningi ni kurari na ngirimiti ya wendia wa macani ma papo ma Kenya kuria thoko-ini ya Faraja nigetha macani mahingurirwo thoko iyo na uigithia thiini wa mitambo ya AI guku Kenya ningi na Faraja no maraiguithanirie guciarithia thitima megawatt 10,000 na ningi kuigithia ciringi bilioni 32.5 cia thitima ya megawatt 100 kuria ya ruhuho kuria mwena wa Kipeto macio ucio no uiguano ungi urariho na kwambiriria kana kwambatiria ikiro cia demu ya Masinga uririkane demu ino ya Masinga ni imwe ya demu mugwanja iria ikoragwo kuria mwena wa Buguthi uguo nginyagia Tana River iria iteithagiriria hari guciarithia thitima na kumatha utonga wa mai-ini hamwe na kugacirithia urimi bururi-ini ici ni ngirimiti iria Faraja irandikanire na Kenya tugithie na mbere hari ngirimiti ingi marandikanire Kenya na kuria Faraja ni uhoro wa weruhia wa ruhonge rwa urathi wa riera bururi-ini guthondeka maguta ma ndege guku bururi-ini riu haha tukeyuria atiriri mwiroreri guku bururi-ini ri twina kambuni cingihota guthondeka maguta ma ndege umenya maguta ma ndege marutagwo thiini wa maguta maria mangi twenjaga nathi tukamagayukania kugegia maguta ma ndege maguta ma beturu maguta ma dithuru maguta mangi nginya rami ciothe ciumaga haha no guku Kenya ri ni turi na kambuni cia wira uyu uguo ni kuga kambuni iria cia Faraja
haha niho iraingirira na maundu macio mangi o hamwe na kugacirithia ugendi gatagati ga Kenya na Faranja. Ici ni imwe cia ngirimiti iria maraiguithanirie o hamwe na unyitaniri maundu-ini ma ugima wa mwiri. Mwako wa ceceni ya engineering kuria university-ini wa Nairobi ikihuthira ciringi bilioni 5.6 na tabarira ici ciothe iria Kenya maraiguithanirie na Faranja ni cia ciringi bilioni 129. Tugithie na mbere ni gukire riu na ngirimiti ingi kana urugamiriri wa ngirimiti ici ri cigukinyanirio na njira hana atia, mbeca cikuma ku? Ni twamba twamenya tabarira nyingi ciacio cigukinyanirio ni kambuni cia kuma bururi wa Faranja, na uguo ni kuga ni ta gukomba tugukomba tondu kambuni icio itingigiuka kuruta wira guku, tugukomba na njira itiganite. Kwina njira ithatu tukuhota kana tukuhota gukorwo tukiriha kambuni icio cia kuria Faranja. Ni njira ya gukomba ngombo cia thirikari kuma mabururi ma nanja, gukomba kuma kwi honge kiumbe kana honge cia kimabururi iria cietagwo sovereign loans. Ici ni ngombo cia kuma kuri thirikari, honge kiumbe na honge cia kimabururi ciegimaine na mbeca. Ningi no tugukomba kuma kindu kiretwo na githungu private equity. Private equity ni wendia wa kambuni cia thirikari iria itari thiini wa Nairobi Stock Exchange. No ririkane ni tukoretwo tukiendia kambuni nyingi iria kinya ilistatwo thiini wa NSE. No riu private equity ni kuga tugukomba kuma kwi kambuni iria ingi cia thirikari no citiandikithitio thiini wa thoko ya thirikari kana ya muingi ya makambuni, na no tugukomba tukirugamirirwo ni thirikari na honge ingi cia ukombithania iria itagwo credit guarantee. Uguo ni kuga tugukomba turugamirirwo turakirutithania wira na Faranja kwina hotekeku munene tugukorwo tugikomba kuma kwi honge ingi nginya cia Faranja, no tugakorwo tukirugamirirwo ni thirikari muno ya Faranja. Tugigithie na mbere kuri maundu riu maria marandikanirwo gatagati ka Faranja na Africa. Maundu macio ni maundu megie kurumia thayo na maundu ma ugitiri. Maundu macio mothe mwiroreri urona hau megie gucokereria thayo thiini wa gitaru kia Africa. Tugithie na mbere kuri ona maundu mangi maraiguithanirio. Tugithie na mbere nigetha tuone maundu maria mangi maraiguithanirio ni gukuria urimi na kuongerera riri wa maciaro. Ririkana Africa ni tuorotagwo muno ni gukorwo turimaga kiria twarima no tutikiongagerera riri tukakiendia o uguo giathie kuria nja gikongererwo riri gigicoka guku tutiehota gukigurira. Tugithie na mbere tuone ngirimiti ingi ni gwikirira maundu ma urimi kana maya ni mo twakorwo twatariria gwikirira maundu ma urimi na maciaro. Maundu maya mothe makiri hau thiini wa ngirimiti iyo. Oho no Africa na Faranja no marakiguithanirie gwikirira maundu megie ugima wa mwiri, uthuthuria wa mirimu, guthondeka njanjo na indo ingi cia ndawa cithondekerwo guku Kenya. Tukoria kiuria o ringi no ugukorwo akiruta wira uyu tondu tutikire na kambuni icio. Ni tukwariria uhoro wigie utambia wa thitima matura-ini. Riu uyu uiguithanirio wa Africa na Faranja maraiguithaniria ati utambia thitima matura-ini, thitima theru iria itahuthagira dithuru na maundu ta macio maria marathukia maria maturigiceirie. Oho no tugukuria utonga wa mai-ini, gwikirira utegi, gwikirira njira cia kimabururi iria ikoragwo kuria mai-ini na guteithiriria mabururi ma Africa mahote kugetha umatho kuma kuria mai-ini. Uhimbiria wa maundu ma AI. Maundu ma AI ni maundu marekirirwo muno mitambo ya kiriu na uge wa kiriu. Riu mukira kiru wa mitambo iria tukoretwo nayo nigetha guteithiriria kunyitithania Africa na thi ngima maundu-ini megie AI. Uhoro wegie no mabururi ma Africa marauga AI no uhuthiri wayo no nginya uthurimwo na njira ndikiru nigetha kugitira ciana aria mari mawathe na aciari ni undu wa kuregenyuka kwa mitugo. Tugithie na mbere maya no maundu macio ma AI maya mothe maraiguithanirio thiini wa ngirimiti icio o hamwe na mogaruruku ngombo-ini cia kimabururi. Tareke turore haha na sekendi nini muno. Mabururi ma Africa mena marakara manene muno megemaine na ruhonge ruria rwitagwo IMF. Ruru rukombithanagia mbeca kibiashara thiini wa thi, na mabururi ma Africa ni makoretwo magithie kuo muno gukomba ngombo, na Kenya turi kuo muno na njira nene. No Africa ni koretwo igiteta ati mutaratara wa uheani wa mbeca thiini wa IMF cikiheanwo Africa
Africa nä gathikagirwo njoherera iguru muno na riu marenda uhoro ucio cenjio nigetha tuhuthahuthirio ngombo iria tuheagwo na njoherera iria turihagio na ni marenda gucenjio bodi nene ya IMF nigetha igie na wari ikorwo na andu 25 ikorwo na wari ucio ukorwo ukionania Africa i hau thiini tondu kwa ihinda riri Africa ina andu ana hari andu acio 25 o hamwe na maundu mangi maria marakiguithanirio horo-ini wigie thitima iganda na maundu macio mothe maya no maundu megie mitambo na maundu megie uthunduri maya ni maundu maria marekirirwo thiini wa kigomano kiu kurumia maundu megie urumwe thiini wa gitaru kia Africa ririkana gukoretwo na ngayukano na thiini kinyagia wa kimabũrũri kurehe bũrũri gitaru kia Africa kiarie hamwe tugithie na mbere tugitiriha riu ni hari na gwetha kigina kia gukuria matura thiini wa Africa na thirikari gutukania uigithia wa thirikari yo kiumbe o hamwe na kurehe aigithia angi kuma nja wa bũrũri macio nimo maundu maria marakorirwo makiguithanirio kigomano-ini kiu kia Africa na bũrũri wa Faranja tuorania kiuria atiriri nia meguka kuigithia maundu-ini macio tondu ithui Africa Kenya turi hau tutire na kambuni cia kuruta mamwe ma mawira macio iyo nio taukirwo muthenya wa umuthi gukinyiria hau tukinyite twambe tuhumuke o hanini tu ni turacokereria na mangi maingi.